Ndakugeithia mwiroreri wa Sawa TV ngunyitoge ni thiini wa tabarira ya urigiti wa Sawa iria ni Njeri wa Maina ngurehagira na muthenya wa umuthi studio ni citu twina ndagitari akioikaina ta ndagitari Phoebe kuma kuria General Hospital ya Nyahururu na muthenya wa umuthi twako tukiaririria murimu wa diabetes kana murimu wa cukari nigetha tukimenya maingi megie murimu uyu na ntondu murimu uyu ni ukoretwo ukiagagia andu aingi muno nikio tuonere ni wega tukorwo tukiaria maingi megie murimu uyu na nigetha mundu wothe akorwo agitaukwo hatari kuria marigure ndukireke nyambe nginyite ndagitari ugeni ndagitari thank you muno ni gwitikira guka ngwire karibu thiini wa Sawa TV ndirenda ugeithie mwiroreri no kimwire umite ku okay otogo mwaigwa mwiroreri hamari twajitagwo Phoebe Wangui na ndagitari wa mirire miega ngoragwo thibitari ya thirikari ya Nyahururu General Hospital umuthi otogo mwero tugukorwo tukiaririria uhoro wa murimu wa cukari na wetu ndihota kwigita naguo kuhitukira mirire miega no akiigua tugukorwo tukiaririria murimu uyu wa cukari na no nyende ngurie kiuria murimu uyu wa cukari ri ni ndita Njeri ni nguigua murimu wa cukari ngagiciria ringi ni gicukari nginyuire kiingi kia kindoria murimu uyu wa cukari niki ni wega muno Njeri kiu ni kiuria kiega na andu aingi ni makoragwo makiuria hindia waka thibitari twa guthima twakura wina murimu wa cukari andu ni makona ciuria icio ngoro-ini na magakuria koguo ri undu wa mbere ni riri murimu wa cukari otoguo moigwa ri ukaga kana murimu uyu ni kuonania wina cukari ni muingi thakame-ini yaku gukira githimi kiria kiagirire cukari wako wingihite thakame-ini yaku na nikio wonaga mwiroreri aria mahana ukago kuthibitari tukakorwo tukimathima kana kumathuthuria uhoro wa murimu wa cukari ni monaga tukimuruta thakame sample ya thakame na hau niho tuhotaga guthima githimi kiria gia cukari gi thakame-ini itu mwiri-ini na hau niho agikorwo ni cukari ucio wina guo mwiri-ini waku thakame-ini ni ukiritie githimi kiria kiagirire hau niho ukoragwo ukirwo wina murimu wa cukari thank you muno no atariria wega na auga ati githimi gia cukari no gikorwo gikirite kiria kirendekana he handu hangi njigua ngakigua atiriri uyu ate cukari wake withi nawe no akinjira no gikorwo na murimu uyu githimi gia cukari kiria kirendekana igakorwo gikirite naguo uyu wa thi uni atia ucio naguo murimu wa cukari ni weka wega muno kwanza mwiroreri no nginya twambe tumenye kwina andu aingi makorwo mena ciuria nyingi ngoro-ini umwe akaigua ati arendio cukari withi ungi akambe gukuria ndagitari riu njambie kuria cukari njambie kunywa juice na indo ciina cukari aca nigetha wirwo wina githimi gia thi gia cukari ri ni kuga atia ni gukoragwo na level kana citagwo ranges iria cikoragwo cionanagia mundu cukari wake wi githimi kiria kiagirire na ni kuri na iria cionanagia githimi kia iguru undu wa mbere no nginya nigetha twambe tumenye uhoro wa unyihu wa cukari kuonania wi thiri no nginya twambe tumenye atiriri githimi kia cukari uria wi normal ri gikorwo kiigana atia nima riu hari mundu tari na murimu wa cukari andu aria matari uthio kerwo cukari waku ni mwega ri githimi kia gikorwo ki normal utanyuite cukari utanyuite cai itagwo fasting blood sugar FBS aria mana thibitari magathimwo ni moyuguo fasting blood sugar yagirwo gukorwo iri gatagati ga 3.9 to 7.1 3.9 to 7.1 aria mari na murimu wa cukari ni moe na aria mana korwo magithuthuria uhoro wa murimu wa cukari ni njui ni moyuguo naguo nigetha wiru cukari waku wi iguru ri ni kuga atia angikorwo githimi giaku hindi yo utarite ni gikiritie 7.8 na nduri na murimu wa cukari kingikora kiritio 7.8 na nduri uranywa cai kana kunywa kindu kana mai hindi ni rucini kiroko wa thimu na ndurite kindu ni hau niho twambagia guguthuthuria na tukambe ukwira wina riski kana wina murimu wa cukari na nigetha tukwire murimu waku wina cukari wi thiri na githumbu twitaga hypoglycemia ni kuonania ate githimi giaku gia cukari ki below 3.5 githe wa 3.5 hau niho wiragwo riu wina cukari withi na we ukerwo wina kindu gitagwo na githumbu hypoglycemia na murimu uyu wa cukari ndagitari ri urehagwo niki hihi murimu uyu wa cukari ni kuri maundu maingi maria makoragwo makirehe murimu uyu wa cukari no riu in general uria ikoragwo iri kiria overall ya kiria kirehaga murimu uyu wa cukari ni ta undu wa mbere ugakorwo rwariungu rwaku rwariungu mwiroreri na githumbu twitaga pancreas ni iraruta githimi kinini muno kia hormone itagwo insulin
koguo rwari iguru kwina githimi kiria giagirwo kiruta gya guthia cukari uyu ni ndo kiothe mwiroreri kiria giothe turiaga mwiri-ini witu gikoragwo gigithio gigacenjio gigatuika cukari koguo angĩkorwo rwari iguru aku rutirahota kuruta insulin hormone yo itagwo insulin ya kuigana guthia cukari ucio ri hau niho wikoraga wina murimu wa cukari. Undu wa keri ni cells cia mwiri waku igakorwo itirahota kuabsorb kugucia insulin ino irutirwo mwiri waku wakorwo ni waruta insulin ya kuigana no cells cia mwiri waku citirahota kugucia insulin ino nigetha cihote guthia cukari ucio hau naho ugikora wina murimu wa cukari. Icio nicio general factors. Okay. Murimu uyu wa cukari ri ni gugituikaga ni kuri mithemba na kuri mundu thia kerwo wina murimu wa cukari muthemba uyu na we wina muthemba uyu kwa muhiano no njiro ndina murimu wa cukari type A no ngierwe na type B no nyende uthererie mwiroreri tondu andu ingi matigiko magitaukwo type cia murimu uyu wa cukari no ukorwo ukimatariria wega nigetha makorwo magitaukwo atiriri type ici ni iriku na cinyitaga mundu na njira iriku twambe tuhe type ni weka wega muno Njeri kiu ni kiuria kiega muno na ninju ni gigukorwo gigiteithia mwiroreri ni ukona mithamba mingi muno ya murimu wa cukari no muno ire kaine ni mithemba itatu na ni ikoragwo ikithumbura andu aria me micini na ninju eroreri ni makoretwo magithii thibitari ni ndu mathina maiganona ona gikoti wewe murwaru ninju nginya kwina mundu wa family yaku kana murata waku akoretwo ena thina tocio. Type ya mbere ri na githungu tumitaga gestational diabetes. Gestational diabetes na gikuyu ni kuga atia murimu wa cukari uria unitaga atumia marikia kuohanda. Warikia kuohanda wakora kwina mutumia arikia kuohanda ni gukona factors nyingi kana itumi nyingi itumaga mutumia uyu agakorwo akirwo ni anitwo ni murimu wa cukari. Undu wa mbere mutumia uyu angikorwo ohanda ena kilo nyingi ukirora ciagirire ni wikoraga wina murimu wa cukari wathi thibitari ri ugathi guthuthuria toko urabite ni ndu wa maundu mangi no ndagitari guthuthuria agakwira cukari waku wi iguru na wina kindu gitagwo gestational diabetes kana mutumia ohanda ri ni kuri kindu gitagwo placenta ira ikoragwo ikinita mwana ikioha mwana iyo ni ikoragwo ikiruta hormone ira citumaga cukari waku ugakorwo wi muingi koguo ri gestational diabetes ri ikoragwo iriki wahanda kwina tumia ra mohaganda ugakorwo cukari waku wi iguru no warikia kugia mwana ri agikorwo rafuatagirira mirire miega ri wikoraga wagia mwana cukari ucio ni uthiaga uguo thirite no kuhona gwaku gwa cukari ukuringanagira na uria ugukorwo ugifuatirira mirire miega na uria ndagitari agikorwo agikwira. Ni kwina muthemba wa keri muthemba uyu naguo tuwitaga type 2. Type 2 no wambe umenye mwiroreri atiriri wina type 1 wina diabetes ino wina ndari wangikorwo ndugukorwo ugifuatirira mirire miega na ndurafuatirira mawatho ma ndagitari ri wikoraga riu ukinyitwo ni type 2 ino turariria uhoro wayo. Type 2 ino ri nayo tukuga atia type 2 ino tumitaga na githungu adult diabetes kana non insulin dependent diabetes. Ni kuga atia murimu uyu wa cukari unitaga mundu mugima aiko na miaka 35 kuthii na iguru wina uhuthiku kana risk wina hatari ya gukorwo kinitwo ni murimu uyu wa cukari. Undu ungi aikorwo mwiri waku ndurahota kuruta tugire rwari uguo rutirahota kuruta insulin ya kuigana ni kuri na factors nyingi torio kunjuritie na ri factor 10 ri ni teri kuria gutuma rwari uguo rwaku rukorwo rukirehe thina na rikio turamitana insulin dependent. Undu wa mbere agikorwo risk cia murimu uyu ri agikorwo wina miaka 45 guthi na iguru wina risk kana 35 guthi na iguru koguo ungi kora ni wathi thibitari wathi mwero wina murimu wa cukari tukuigaga kategori ya type 2 muthemba wa keri. Undu wa keri either agikorwo ni mutumia ni arohete nda na arari na murimu uria wa cukari tukugite witagwo gestational diabetes aiko arari na guo ri na ndafuatarira mawatho ma ndagitari ri hau uguo ni agwikora akinitwo ni type 2 ino. Naguo muthemba wa gatatu tuko tukiaririria uhoro wa etagwo type 1 type 1 diabetes. No rikana hari nwege yake tukugite ni adult diabetes na human and insulin dependent diabetes. Leo type 1 le ikoragwo iri opposite. That is ni childhood diabetes na ni insulin dependent. Muno murimu uyu unitaga twana
na undu wa keri tofauti na mũthemba ũyũ wa type 2 ri ũyũ ũkoragwo ũgĩtegemea insulin mwĩrĩ wa mwana ũyũ ri ũkoragwo ũtagũkorwo ũkĩruta insulin rwariũngũ rwake rũkoragwo ũtakũruta homoni ĩno ĩtagwo insulin ya gũthĩa irio koguo hau niho ũkoraga rĩrĩ Njeri nĩ njũĩ wanacemania na mũndũ kana mwana arathi na gacindano akuĩte akamba agetheca atanarĩa rĩu ũcio akoragwo ena type 1 mũno mũno kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ akorwo arĩ na type 1 nĩkĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo wĩna thigari ciĩtagwo antibodies iria itũmaga mũndũ akorwo na hinya wa kwĩgita na mĩrimũ rĩu antibody ici ciaku rĩ na immunity ĩno yaku rĩ nĩkĩo tũmĩtaga autoimmune thigari ici ciaku ciũkaga cikarũa na rwariũngũ cikoraga cells iria citeithagia rwariũngũ gũkorwo rũkĩruta homoni ĩno ĩtagwo insulin koguo rĩu ciathũkia cells icio rĩ ũgakora mwĩrĩ wa mwana ũyũ kana mũndũ ũyũ rĩ ndũrahota kũruta insulin ya kũigana kana angĩkorwo rwariũngũ cells icio nĩ ciathũkirio ciothe rĩ ndũrakorwo ũkĩruta insulin ona ĩmwe koguo rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa type 1 ũndũ wa mbere twauga nĩ kĩndũ gĩtagwo autoimmune thigari cia mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ cikarũa na cells cia rwariũngũ kana ũgakorwo wĩna mũrimũ ũngĩ ũngĩtũma thigari cirũe na mwĩrĩ na cells ici ciaku kĩu nĩkĩo gĩtũmaga koguo type ici ithatũ twauga nĩ gestational mũtumia ohanda type 2 ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ mũgima type 3 type 1 ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita ciana no heana wega muno na no nyende kuria atiriri type ĩno ya mbere nĩ wamĩta gestation type ĩno ya mbere rĩ no enyita mũndũ ũngĩ apart from mũtumia ũrĩa mũritũ aca gestational kĩrĩa kĩratũma tũmĩte gestational rĩ nĩ kuonania no nginya ũkorwo wohete nda na ndirikana mũno tũkiuga atĩrĩrĩ Njeri gestational diabetes ĩno rĩ tugire mũndũ nĩgetha mũtumia nĩgetha akorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ rĩ no nginya akorwo ohete nda either auma na kiro nyingĩ mũno akĩoha nda nĩ kũrĩ gĩthimi gĩa kiro iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ njega na nĩ njũĩ hau nĩ tũkarĩrĩria mũthenya ũngĩ rĩu either ũkorwo wĩna kiro nyingĩ ũkĩrora ciagĩrĩire ũkĩoha nda kana placenta no rika tukiwa placenta ya mwana igakorwo ikiruta hormones iria cikarũa na mwĩrĩ waku cigatũma rĩu cukari waku wongerereke ndanyita hau nigetha mũndũ ũkiuma na kĩũria ndagakĩrigwo atĩ ĩyo koguo gestation inyita mũtumia ũrĩa mũritũ okay nayo no type B rĩ type type 2 type 2 rĩ wauga inyitaga adult hihi ingĩkorwo ndĩ mwana rĩ nyitwo nĩ type 1 ndakinya harĩa 45 age tondũ rĩu ũcio nĩ mũndũ wa adult tuge mĩaka 45 and above hĩndĩ ndakinya harĩa 45 rĩ no kũhotekeka ningĩ nyitwo nĩ type 2 wambere ndĩ mwana rĩ nĩ ndarĩ na type 1 nĩ ndathiĩ ũguo ndamachua ndatuĩka mũndũ mũgima no kũrĩ no hotekeku wa kũnyitwo nĩ type 2 ningĩ kĩgĩthiaga na mbere rĩ reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ Njeri wĩna type 1 rĩ ũtingĩhotekeka ũnyitwo nĩ type 2 nĩ ũndũ already mũrimũ wa cukari nĩ wĩigĩrĩire mwĩrĩ waku gũtirĩ hĩndĩ atĩ kwamba umeja atĩ mũrimũ wambe ũkũrereke twambe tũtigane na ngũcoka rĩngĩ aca nĩ ũkũingĩra nĩ waingĩra koguo rĩu already ona ũngĩkinyia mĩaka 45 kana 50 tũthimaga ũhoro wa mũrimũ wa cukari kũringana na mĩaka ĩrĩa wanitirwo nĩguo ulikuwa na miaka ngapi ukishiko aiko wanitirwo wĩ mwana rĩ ona ukinyie miaka 60 turigwitaga type 1 okay hau nĩ weka wega nĩ gũtheria tondũ ndakenyita rĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ wa type 1 no ũkorwo na type 2 at the same time ũkoragwo na type 1 okay thank you muno nĩ ũndũ wa gũgĩtheria hau na twagĩtuĩka gũtaũkwo ona nĩ ndataũkwo by the way tondũ ngũgĩciragia atĩrĩrĩ aiko wakĩmachua mũrimũ mũrimũ wa cukari wa kũnyita ũtũraga naguo nĩma koguo rĩu rĩ kwĩna maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora mũno twambe tũmenye atĩrĩrĩ nĩgetha twĩgite tũtikanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari nĩgetha tũtige gũtũra naguo nĩ ũndũ menya Njeri mũrimũ ũyũ waingĩra mwĩrĩ-inĩ waku nĩ ũguo no nginya ũmenye ũrĩa ũgũikarania naguo nĩ watuĩka part of you koguo ti atĩ nĩ ũgathiĩ ũhoerwo ũhone kana ũthiĩ ũnyue ndawa tũkwĩra rĩu nĩ ũguo nĩ waugĩra mũrimũ ũyũ kwa heri aca no nginya ũmenye mũno ũrĩa ũkũrĩa the only
Murimo uria tungihota gukwira ati no uhote gutigana naguo ri ni utugire witagwo gestational ni undu ngiko ni gufuatirira mawatho ma ndagitari wega ri no ko kiria wega uria kwagirire ri wagia kana gaku ri murimo ucio wehagira uguo no ngia gufuatirira mawatho ma ndagitari ri ni ugwikora wiki wina murimo uyu koguo twenda twambe tuyurie atiriri tugwikate nigetha tuigite naguo hindi no wehingura ri murimo ucio tuge nwakigia murimu uyu hindi no wi muritu na nwagithi ni wakihingura kana nwagia mwana koguo murimu ucio bado no uthi na mbere gukorwo uri mwiri-ini ona thutha wa kwihingura tukugite atiriri hindi tuguthomaga tugire angikorwo ndugufuata mawatho either undu wa mbere mirire miega wage kuria wega uria kwagirire tuge kungiko kwina ndora heago wage uko kinyua koguo ri mwiri waku already ni wigire at risk kwa ni kuonania ndurafuata mawatho already mwiri waku ri ucukari unuthire wigirite biu thakame-ini ni ugwikora wina ki type 2 ino ya diabetes mwithoreri no wakiiguira turaririria maingi megi murimu wa cukari na andu ingi makiwita diabetes kuri mundu ungigita ukwo ni cukari niguo turagikorwo tukiaririria no ngita ugitwandikira ndumiriri yaku ri no ugitwandikire kugerera page ni itu ya Facebook niyo Sawa TV ugitigia ndumiriri yaku hau ona ningi ukiuria kiuria kiria ungikienda gukorwo ukiuria ndagitari witu ndagitari hihi sign cia murimu uyu wa cukari ri ni iriku sign ni gukona general signs cia murimu wa cukari in common sign ya mbere ya murimu uyu wa cukari ri nigetha umenye ati ugikorwo wina ukimenya ati wina murimu wa cukari ri ni either ukore ni uranyota muno kuna mundu igua ni aranyota maita maingi undu wa keri ni kuhuta muno urari ukaigua no gufokera urafokera andu nginya makamaka niki ufokeririo cirathiithiete na mayo uranyua kunyua nginya ungigirwo mutungi haha ni ukunina sign ya keri ni wewe ya kunyota muno sign ya gatatu kwina andu makoraga urari mutungu nduramenya niki na nduri na stress urakora kilo cirathi nyihite urakora nguo ciaku irathi iregerete mufuto urekagira utakoha mucibi ni wambirie kuoha no kinye handu getha kamuko kambia gukundika sign ya gatatu nona nitugie mundu ni aranyota muno ni gukora ugithikioro maita maingi guthuguma ugakora na ndungikinya haria ndungiumothie thoko tarugamite maita ta 10 o uria uranyua mai no utuko ona urigagwo ni kira tumothie toro ni undu kaba hakuhi wethe gasturu uikare hau uguo ni uri gukorwo ugithikioro maita maingi koguo ni kunyota kuhuta muno guthikioro maita maingi gute kiro kwina andu amwe makorwo makiigwa makirio ni mutwe kangi kanitaga mundu gatarathira andu angi ukwambia kuona marundurundu urarora uguo ukambia kuona ukarigwo uria ni ng'ani kana tie nginya ukamba kwihura maitho wone wega mairia macio uguo koguo icio nicio sign iria muno ciko cie common iria cikoragwo ciuikaine muno na andu aria ingi mokaga kiria thibitari ri magioka nigetha tumathuthurie kana tumathime ri kindu kia mbere igua mundu amuria ndiranyota muno nie ndiramenya niki nyambirie guthikioro maita maingi na kamutwe kangi karande gatarathira tuka guthima ri twakora cukari wi iguru icio nicio sign cia murimu wa cukari wi iguru na ni kuri sign o uri kunjuritie twire mwiroreri no rikono kinjurio horo wa murimu wa cukari ko angikorwo githimi kiago githi koguo ni kuri sign nacio tofauti ici ingi tukwambe tukwarite uhoro wa cio ciuma cia murimu wa cukari wi iguru cukari uri iguru riu riu ni kuri sign nacio o uri kunjuritie cia murimu wa cukari wi thi mundu iguaga ate undu wa mbere na githungu twitaga sheki kuinaina ugakora ni urainaina muno undu wake uranita kindu kaigwa ta mundu muhure ni heho no kuinaina nya kuina riwa no kuinaina uraigwa mwiri waku ntawingitie heho undu wa keri ni ugakora ni urahuta muno ukaigwa wi muhutu biu undu wa gatatu kamutwe kangi karakuria ukaigwa riu kamutwe gakanika undu wa kana ni ukora ukaigwa gucunga ta gatoro uguo kuhoerera undu wa kana ukaigwa thiurura urarugama uguo ukaigwa thiurura ukona marundurundu ukamba ukarora uguo ukona andu magwa ni marona njata kuona gatunya njata kambia kuona njata urarora uguo kahinga maitho ukamba ukona njata ukahingura ringi ni kuonania cukari waku withi na ni njui njeri wanaigua uguo toko uhutite uri waigua kauta uhutite ni waigua kinya gathiuro gakangi ukona ndo ukaigua maru matie na hinya uraigua maru icio nicio signs okay na riu ni undu wa mwiroreri ri
gucokie thutha hau hanini thutha hanini ni twagweta mithemba eno itatu ya murimu uyu wa cukari riu we sign ici ri ingikorwo na type 2 kana ngorwo na type 1 hihi ndi mwana sign ici ni common no cio go experience or ingi experience ndi na type 2 sign ici ri na nikio ngwendie ni cia general sign tucitire general kijumla na kweli koguo tina sign ingi urikora tofauti murimu wa cukari no murimu wa cukari cukari uri kugwa ona wiki ate no nginya urigwa sign iriku ici na cukari uri kwambata ri either wina nda either ni type 1 kana type 2 dalili ici no cio urikorana naki nacio na riu ri mundu hihi angihota kwigiririria atia murimu uyu wa cukari no tutanathi hau ri no nyende twambe ngicoke kuri mwiroreri ndikimwire akireke tukirihe biru ndukio ni ukiathie muno ni nabatara ukinyua tumai reke tukiambe tuhorere hanini tugicoka ri tukirore mundu angihota atia kwigitira murimu uyu wa cukari kana diabetes nigetha mundu aiko agitaukwo wega niguo reke twambe tuhuhia hanini mwiroreri tugicoka nitugucoka na maingi koguo ndugathie haraya